Gicigo kia ubunge kia Rari no kio gitari ndunyo yothe ya kiriu yakirwo onjoria na onjoria makoretwo makiara indo ciao thi kana kwiyakira miariro indi riu thina uyu riu urorete gukinya muthia. Mubunge wa Rari Mburu Kahangara akiuga ati unyitaniri-ini na kigina kiria President William Ruto erigite kwiranira hindi ya icera riake guku ni gugwakwo thoko inya gicigo-ini giki. Na mwako ati thirikari yetu ndena gwaka thoko 400 within the country mwaka uyu tukota ku benefit tugiye mwaka uyu the mwaka ucio benefit. Mujumbe wa guku Nyuto wa Mwire akiuga hari kigina kiria kirahitukirio budget-ini ya kaunti ya Kiambu hari kiria gikuhuthika niguo gukinyaniria kioneki kia governor wa Kiambu Kimani Wamatangi. Tondu ni guteithiriria traders kana aria mahoria biashara na nona tari guku thiini twina around 1000 people aria matari na kundu mangirutira wira. Onjoria makoretwo magiteta kurutira wira kundu gutari gutheru thengia ya gukorwo ni marihaga magoti ma wonjoria. Thoko ino yatuikire waheire horo wa COVID ni yahanire ni yahama no riu thaa ici ingiakwo andu no macoke tondu rira mathire ri naguo cumi ni wathire thi. So ndiragibataranie kwambatia mboga cia kwa ngoroba ati niguo cikienderio kuu aca ni turabatara twakirwo thoko njega na thoko tondu ino thoko niyo ikoragwo irugamirire hakuhi Kiambu yothe. Ino thoko niyo ikoragwo yumaga irio iria nyingi muno. Handu-ini ha Inooro TV kuma Soko Mjinga Kijabi kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.